Ziko ya kere mociine kwa Njoroge wa Ruge na forithi aku maruhongeini rwa uthuthuria wa umaramari magicokaniriria uira marehoka ukumateithia gukinyanira na ekwirwo aria maratigire moraga muthuri mutumia mwana wao wa kahena kaheka mwale wa nyina karia marahete uikaro kwao. Kuligana na forithi Njoroge wa Ruge ne ageririe kuruga gorofa iguru akigeria kura no akinyito na kuragwo nake mutumia wake Hana Wanjiku akiuragwo ari riko kuria mwana wake oragirwo akiingira riko guteithura nyina guku kahika ukage gakiuragwo uririni wako othe makiuragwo na njira ya guthecangwo na taribo na thutha kungeo ngingo na kahiu. Mundu wa gatano kuragwo ngeroini iyo arari fudi wa mahiga. Oho, forithi na andu a mucii no marethana na mwanake uria mukuru wa mucii uyu uria utari uramenyeka kuria ari amu ndarakinyirika na njira yoyothe. Forithi maugite no meguthie na mbere kurangira mucii uyu niguo gutigirira ni menjera ndeto kuigana guku andu a nyumba na arata makianjiriria micemanio ya kuhariria mathiko iria iratabanirio kwa muru wa nyina. Nginya riu gutiri mwikuirwo unyitetwo ona gutuika forithi maugite ni marakinyanira na muhwa uria mari naguo na kurumirira makinya ma ekuirwo eri aria irore cia moko na maguru ironekana ikiurura nyumba-ini ino handu-ini ha Inoro TV kuma Karura Kiaba County ya Kiabu jetago Charles Gikunga wa Kariokimu.